wa Kang'ethe mena Kahũra na ũcio kiuma memerekia mũrĩhĩre. Reke tũingĩre maũndũ mangĩ matiganĩte na tũgũthiĩ ihenya ihenya tondũ kwĩragwo yaciara mahatha yongithagia merĩ. Ndagĩka 25 tũgũkorwo na MCA wa kũrĩa Karura etagwo Biũ nĩ Biũ, rĩtwa rĩake Biũ nĩ Biũ noguo nĩguo kũrĩ, nĩwe twĩ nake. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Njĩrĩte gũkorwo na MCA wa gũkũ taũni, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, njamba itũ gwĩtwo Njoroge. Yes. Na ngũgeithie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndageithĩka. No ho njoe mweke ũyũ kũgeithia eroreri aitũ othe kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩrĩa maratwĩrorera nayo. Ndĩkiuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Biũ nĩ Biũ, kuma itũra rĩtagwo Karura Mũthaiga. Na ngeithie aikari othe a gũkũ Nairobi, Westlands na Karura handũ marũma. Na ndakena kũnyitwo ũgeni mũciĩ-inĩ ũyũ wa Inooro. Ta njĩra atĩ tondũ gũtuĩka tũgũthiĩ ihenya ihenya rĩ, Biũ nĩ Biũ. Biũ nĩ Biũ. What is in a name? Biũ Biũ nĩ rĩtwa rĩakwa, na nĩ ũkũĩ gũtirĩ rĩtakĩrera mwana. Nĩguo nĩguo. Na rĩtwa rĩu nĩ rĩkĩnderete nginya ngakĩigana. Koguo nĩ rĩtwa rĩakwa, na mũndũ ũngĩkorwo na nganja na rĩtwa rĩu rĩ, tigũkĩmahe namba ya M-Pesa nĩgetha Gũikĩria kĩndũ. Nĩ kwandĩka Biũ nĩ Biũ. Ĩni, nĩgetha magĩkĩre wĩira atĩ rĩu nĩrĩo rĩtwa. Matigane hanini ngĩa gũikĩria kĩndũ kĩnini nyone. Ona wananjikĩria no ũngĩenda gũgĩikia rĩngĩ rĩ, tũgũcokia ngatho. Otherwise, niĩ ndikĩrĩ na kaũru. Nĩ njũĩ ngũkũria ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa bũrũri tondũ Karura rĩ nĩ part ya Nairobi. Na Nairobi nĩyo rĩngĩ nyonaga ĩkĩhana ta ĩraria ũhoro wa tiga gũkwĩra atĩ kĩrĩma gĩkororaga bũrũri ũkainaina. Nairobi ĩngĩaria nĩ mũkũmenyekaga nĩ bũrũri mũgima waria. Yes. Na makĩria nĩ gũkorwo atĩ ũtonga mũnene wa gĩbiacara na gũkorwo atĩ maobici mothe marĩa manene ma thirikari ya Kenya na maobici ma thirikari cia nanja me gũkũ Nairobi. Na noyo kaunti ĩrĩa ĩkĩrĩ na andũ aingĩ, makĩria ma andũ mirioni 6 maikaraga gũkũ Nairobi. You're right. Amwe makĩruta wĩra na angĩ magĩikara gũkũ Nairobi. Koguo na mũndũ wothe ona andũ arĩa me gĩcagi meriragĩria gũka Nairobi tondũ nĩkuo gũkĩrĩ maũndũ maingĩ. Wĩragwo atĩ nĩ mũgũnda wa mahiga na andũ othe meriragĩria gũka Nairobi. Koguo na gĩbiacara ona gĩsiasa rĩrĩa Nairobi gwekĩka kaũndũ, ũndũ ũcio nĩ ũthiaga mũno tondũ nĩkuo maitho mothe makoragwo marorereirie. Koguo nĩ mũciĩ wa bata mũno gĩbiacara bũrũri-inĩ ona kĩũteti. Na njuge ona no gũkĩona ona president akoretwo gũkũ rĩu kiumia rĩu kĩrathiĩ gũthira. Tondũ Nairobi ndũngĩkĩmĩtiganĩria ũguo nginya gĩsiasa. Ona mũndũ wendaga gwetha gĩtĩ kĩnene ona gĩa president no mũhaka wĩcirie ũhoro wa kaunti mũno ya Nairobi na mũno mũno kaunti ya Kiambu tondũ kũu nĩkuo gũkoragwo na wĩingĩ ũrĩa mũnene wa kura. Haya, ta mbeũ njĩre atĩrĩrĩ, kũringana nawe wĩ ta MCA wa gũthurwo gũkũ Nairobi, kũnyitana kwa president na Raila Odinga, no njĩre kũigua woni waku, just general view. Wa mbere tuge kũnyitana kwao no kwega tondũ othe nĩ ateti na mũndũ ũgwĩtwo Raila wendaga gũkorwo thirikari, ona ngwĩciria nokĩo akĩrũgamaga gĩtĩ gĩa president nĩgetha akorwo thirikari-inĩ. Na niĩ ndathurĩtwo kũhĩtũkĩra Azimio, koguo ithuĩ twarĩ amwe arĩa marũaga mũno nĩgetha Raila agĩtuĩke na ikĩingĩra thirikari-inĩ, na rĩu nĩ arakĩingĩrire ona gũtuĩka rĩu ithuĩ nĩ aragĩtũtigire tondũ we arathire na kĩama gĩake kĩa ODM. We wathurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ? Ndathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Na ithuĩ ta andũ a Jubilee ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana mwerekera witũ tondũ tũtinakuruhanio ta Jubilee kana ta Azimio. Koguo andũ arĩa marathire kũu nĩ andũ a ODM matongoretio nĩ Raila, na gũtuĩka thutha ũyũ nĩ ũrakĩigua nĩ ta ataraimũkania ũhoro wa ndeto ĩyo. Kũnyitana kwao nĩ kwega niĩ kũringana na niĩ, na niĩ ngĩmahoera manyitane ũguo, mathiĩ manyitanĩte ũguo nginya mwaka wa 2027, na tũkiuge rĩu rũrĩrĩ gũtirĩ thirĩ twĩnaguo, na tũrie rũrĩrĩ tũtige rĩu gwĩkaga siasa cia mathirĩ, cia kũrĩhaga mathirĩ, ona tũtiũĩ mathirĩ mamwe makĩoetwo nũ, ĩ mathirĩ macio ma gĩsiasa. No niĩ kũringana na niĩ andũ arĩa makũrĩra nĩ andũ a kĩama kĩa UDA, tondũ gũtirĩ ũteithio mũnene kĩama kĩa ODM, gũtirĩ ũteithio mũnene UDA kuona kwĩ ODM gũkũ Nairobi, tondũ itĩ cia ODM igũtigara ciĩ ODM. Na tuge Agĩkũyũ nĩo matanahire mũno gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga gĩa 2022, Jubilee, itĩ iria Jubilee yagire itĩ icio cioirwo nĩ kĩama kĩa UDA. Na rĩu koguo kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo kĩhĩmbĩrĩtio mũno nĩ Mũgĩkũyũ nĩ kuoneka nĩ gĩkona kura nyingĩ mũno gũkũ Nairobi. Koguo no ngwĩciria aronire ũguo arĩ wega nĩ gũkorwo ũrugarĩ ũkĩanjagia gũkũ Nairobi na kĩama kĩa ODM ona gũkũ nakuo Nairobi nĩ kĩna mĩri na kĩna hinya, na nĩ ũkĩmenya nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkoragwo kĩna mũbango mwega. Ona gũtuĩka kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene bũrũri-inĩ rĩ, kũringana na ndari iria ciumaga kwa mwandĩkithia wa ciama, kĩama kĩa ODM nĩ kĩama gĩkoragwo gĩbangĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ marĩ mĩbango kĩrakũngũĩra mĩaka 18 I think, kĩrakũngũĩra mĩaka gĩbaũ, no kĩrĩa tũngĩmahe ngerenwa na ngoga nĩ makoragwo mebangĩte, o nĩ marĩ nĩ makoragwo mebangĩte nginya polling station nginya icagi-inĩ, na gũkĩra ciama ici ingĩ iria ciĩtigagĩra gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo ithurano. Hena ũndũ ũngĩ nĩnjũĩ no onangorwo mũrĩ mbunge ya county rĩ, no mũikagia maitho mbunge ĩyo ĩngĩ mũriganĩtie, tondũ ngwĩciria county hall ti harĩ gũthiĩ mbunge nene. Ĩĩ, ti hanene. Nĩ mũiguaga kwĩ andũ meherio kamĩtĩ-inĩ. By the way, kwanyu andũ nĩ meheragio kamĩtĩ-inĩ cia atongoria? Andũ nĩ meheragio, ona niĩ ndaneherio ta mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru ũguo, niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Batia na mũirĩtu ũngĩ mũheshimiwa wĩtagwo Wanjiru, ithuĩ nĩ tweheretio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge nĩ tondũ wa maũndũ maya ũrona makĩhanĩka. Na andũ meheragio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũheo ihera, tondũ rĩngĩ nĩ warega gũikara ũrĩa arĩa me kĩama-inĩ marenda. Koguo maũndũ macio ũrona makĩhanĩka thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri, ona mbunge ici ingĩ cia county Kenya handũ yarũma nĩ makoragwo makĩhanĩka, na ciama ciĩ hinya mũno thĩinĩ wa mbunge. Mwene kĩama kana arĩa manyitĩte kĩama mangĩkũmena, makorwo ũrĩa ũguo makũmene nĩ tondũ wa thithi kana maige ndũrĩ mũndũ mwega, no makũhe ruo rũingĩ mũno. Tondũ rĩrĩa waga gũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ icio ndũkũheana ũgĩ ũrĩa ũngĩkorwo naguo, ona kũrĩ ona maũndũ ũtehota kuga. Rĩu we ũrĩkoragwo wĩra waku no gũthiĩ mbunge, no ndũhotaga gũthiĩ kamĩtĩ, ona ndũngĩrĩhwo marĩhi maku tondũ wathiĩ kamĩtĩ irĩkũ, kamĩtĩ icio. Na njuge kĩama kĩa ODM nĩ gĩtũkungĩirie wara mũno kũu kũrĩa nginya mbunge-inĩ ya bũrũri, ona gũkũ mbunge-inĩ ya gũkũ Nairobi. Nĩ ndiakwĩra nĩ andũ mekaga siasa na ngoro na ngoro na ngoro ĩmwe, nao nĩ makoragwo mekĩrĩire siasa. Ithuĩ rĩngĩ mũno nĩ twĩciragia ũhoro mũno wa biacara na tũkariganĩrwo na ũteti na njĩra ĩmwe rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩhutia maũndũ matiganĩte. Koguo niĩ nĩ ndĩthomithagia ithoma rĩnene mũno na ũhoro wa kĩama kĩu kĩa ODM. Tareke ndĩũrie atĩrĩ, na nĩ kwĩyũria kũringana nawe rĩu wĩ MCA wa gũthurwo gũkũ Nairobi, nĩ rita rĩa kerĩ rĩu? Nĩ rita rĩa kerĩ. Ũrona siasa cikĩerekera handũ hahana atĩa? Igakorwo ikweheria arĩa meho kana gũthura andũ ega, tondũ twahota gũkorwo atĩ siasa citũ rĩ nĩ tũratarget kweheria mũndũ, no tũtiratarget nĩ gũthiĩ twathiĩ gũthurana. Wa mbere ũtũre tugĩte hau gabere rĩu, ta rĩu reke twarie cia gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Na rĩrĩa ndaria ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ndaiga counties iria mũno mũno Agĩkũyũ marĩ na twacitara cikoragwo ciĩ county 11. Twanjĩtie na mũciĩ mũnene wa Nairobi, tondũ Mount Kenya ĩkĩanjĩtie gũkũ Nairobi. Nĩ wega andũ makĩmenyage, tondũ nĩkuo ũtonga ũrĩa mũingĩ ũrĩ kuo wa andũ metagwo Agĩkũyũ. Njuge rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũtiga gwĩkaga siasa cia gũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ, atĩ twathiĩ siasa-inĩ nĩgetha tũrĩhe mathirĩ, kana twathiĩ siasa-inĩ nĩgetha tũherie mũndũ mũna, atĩ ng'ania nĩ atũhĩtĩirie kana nĩ ekire ũndũ mũna, rĩu koguo twagĩrĩirwo kũmũikia nja. Na tũkĩmũikia nja tũtikoragwo tũgĩciria ũcio ũngĩ nake aroka nĩwe ũ, tũkaima kwa njũngũrĩa tũgathiĩ kwa njũngũmeria. Koguo niĩ kũringana na niĩ ũrĩa ingĩtara rũrĩrĩ nĩ atĩ ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte, ona rũrĩrĩ rũgĩkorwo rwĩna maturo na makona atĩ nĩ mahĩtĩirio nĩ wathani ũrĩa wĩho, na niĩ ndĩ mũng'etheri mũnene wa wathani ũrĩa wĩho, nĩ twethe andũ mangĩrutĩra andũ wĩra na andũ mangĩthiĩ gũtetera andũ thĩinĩ wa mbunge, tondũ makĩria ateti mathuragwo kana magetwo ateti tondũ no mũhaka mathiĩ mbunge mageke atĩa, magatetere andũ. No ndĩrĩ o hau ona gũtuĩka atĩ mũno mũno andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ makoragwo makĩnegena nĩ tondũ wa atongoria arĩa marĩ ho rĩ, rĩrĩa makũmorota rĩ, onao nĩ magĩrĩirwo kwĩyorota, tondũ atongoria acio tio methurire, mathurirwo nĩ mũingĩ ũcio. Koguo ĩkorwo atongoria acio matikinyanĩire ikĩro, andũ arĩa matakinyanĩire ikĩro makĩria nĩ arĩa mamaheire kamweke ga gũthiĩ ũtongoria-inĩ ũcio. Koguo mũikia wa kura nĩ agĩrĩirwo gwĩciria na ecirie kerĩ. Nĩ tũkĩ ũhoro wa ũrĩa mũgayaga mbia gũkũ Nairobi. Ta rĩu kwĩna mawatho maingĩ nginya mũraigua nĩ mũkũbanga atĩ nginya mũkaiga atĩ nginya andũ kwĩ mũndũ ũrendekithagia atĩ kũgĩe na mawatho atĩ ma andũ a nduthi nĩ mekũrorwo nginya ũrĩa marĩrutaga wĩra, andũ a mĩgogoteni mekĩrwo namba. No nyende kũigua hihi woni waku wĩ ta MCA wa gũkũ Nairobi. Wa mbere njuge rĩu ta ũhoro ũcio wa mĩgogoteni na ngari ta icio rĩu tuge rĩ, ithuothe tũrĩ ahũthĩri a barabara, acio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra barabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Na tondũ igoti nĩ rĩkoragwo rĩkĩrĩhwo nĩ andũ othe, andũ othe magĩrĩirwo gũkuruhanio ũrĩhi-inĩ wa magoti. Tondũ njuge angĩkorwo kwĩna thĩna ũngĩ mũnene na kaunti ĩno ya Nairobi nĩ gũkorwo mbeca iria iheagwo kaunti ĩno ya Nairobi itiganĩire gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, tondũ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 20 gĩtiganĩte gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi. Ũkĩcoka ũkĩone atĩ kaunti ĩno nĩ ĩkoragwo rĩu ĩkĩrĩha makĩria ma ciringi birioni 2 o mweri kũrĩ aruti a wĩra. Koguo no tũrie angĩkorwo nĩ tũkwenda tuone ũtiganu thĩinĩ wa matũra maitũ, kana tũkorwo ona gavana na MCAs na aruti a wĩra a kaunti magĩkorwo magĩkinyanĩria ũthii wa na mbere matũra-inĩ, rũhonge rũrĩa rwĩtagwo Commission on Revenue Allocation no mũhaka rũrore rĩngĩ ũhoro wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyaga Nairobi. Kwaga ũguo gũtirĩ ũthii wa na mbere ũkuoneka thĩinĩ wa matũra, tondũ nayo kaunti na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ndĩhotaga kũrogota mbeca na njĩra ĩrĩa ya na njĩra yagĩrĩire, nĩ gũkorwo wa maũndũ marĩa manakorwo kuo kuma tene. No wathani ũrĩa ũkĩrĩ ho thaa ici nĩ ũrakĩgeria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũgĩkinyanĩria gĩkĩro kĩa mbeca na irarogotwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He kĩndũ kĩrĩa ndĩrageria kwĩyũria, kaingĩ ũngĩtuĩria kaunti iria ingĩ rĩ, tiga rĩu ĩno yanyu ya Nairobi rĩ, ũthiĩ ũgakora nĩ kũrĩ a dominant tribe, ũgakora nĩ kũrĩ mwena wa majority nĩ ta wĩ kĩama-inĩ kĩmwe. Gũkũ Nairobi ndĩrona mũtukanĩte mũno, na gũtukana kũu rĩ gũteithagia atĩa ũhoro wa delivery ya services kũrĩ mwananchi, kana nĩ gũthũkia gũthũkagia? Gũkũ Nairobi governor nĩ wa Kenya Kwanza. You are right. Nĩ wa UDA. Na andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge kana arĩa mathurĩtwo aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi makoragwo marĩ a Azimio, ũrĩ mwaho wa Jubilee na ODM. Koguo Sakaja no mũhaka rĩrĩa okire no mũhaka angĩarutithanirie wĩra na andũ a kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio nĩgetha akinyanĩrie ũtungata kũrĩ andũ. Njuge nĩ andũ makĩgucagio ona mwena wao. Koguo ũguo gũtiagaga thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Koguo na rĩrĩa mbeca cikwanjia cikũgaywo rĩ, nĩ ũkuona kũrĩa ũrugarĩ ũrathiĩ mũno kana ũrugarĩ kũrĩa ũrĩ. No njuge the dominant rũrĩrĩ rũrĩa rũnene gũkũ Nairobi nĩ Agĩkũyũ. Ona gũtuĩka rĩu wakĩrehe ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe hamwe rĩ, nĩ maingĩhaga gũkĩra Agĩkũyũ. He kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio tondũ we nĩwe MCA wa Karura. Na Karura ĩtũrario nginya ũhoro wa Karura Forest. Ta tũthereria atĩrĩrĩ, kwĩ ndeto ikoretwo mitandao-inĩ, gwatuĩka atĩ mĩtĩ ya Karura nĩ ĩratemwo, gwatuĩka atĩ nginya inyuĩ atongoria nĩ mũkoretwo mũkĩnyitanĩra kũrenga mĩtĩ. No nyende kũigua from the horse's mouth, kwĩ mĩtĩ ĩratemwo Karura, noguo ĩratemwo nĩguo. Wa mbere njuge nĩ ma kwa ihinda rĩa kuma mwaka-inĩ wa 2010 rĩrĩa kwahĩtũkirio watho wa kũrora marĩa matũrigicĩirie na wathani wa mĩtitũ, nĩ gwekĩrirwo watho wa kuga atĩ mĩtitũ no mũhaka ĩkorwo ĩkĩrorwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Kenya Forest Service, noho andũ arĩa makoragwo magĩikara hakuhĩ na mũtitũ mathondeke ngari ĩtagwo Community Forest Association. Na kũrĩa Karura nĩ kũrĩ Community Forest Association, kana ngari ĩrĩa ĩrarehe aikari arĩa othe maikaraga hakuhĩ na mũtitũ. Na ngari ũguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa bodi ĩyo nĩ kũrĩ andũ maimĩte Muthaiga, kũrĩ andũ maimĩte Roslyn, kũrĩ andũ maimĩte Huruma, kũrĩ andũ maimĩte Runda, magathondeka bodi nĩgetha makorwo makĩrora mũtitũ hamwe na Kenya Forest Service. Rĩrĩa mũtitũ ũcio twawoire, angĩkorwo kwarĩ na thĩna mũnene mũno kũu, nĩ gũkorwo kwarĩ na mĩtĩ ĩtarĩ ya kĩmerera, na mĩtĩ ĩtarĩ ya kĩmerera ndĩkoragwo na kĩguni kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Mĩtĩ ya kĩmerera no ũmĩhande gwaku mũciĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe rĩngĩ ya gũgĩetha mbeca. Na mũtitũ wa Karura nĩ ũrĩ kĩndũ tũngĩta colonial legacy, tondũ rĩrĩa mũtitũ ũcio wagazetwo 1932, mũthũngũ nĩ onire arĩ mũtitũ mwega wa kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩnyua maĩ na mĩtĩ ĩngĩ ĩtarĩ ya kĩmerera, nĩgetha ĩgakũra na ihenya, mĩtĩ ĩyo ĩgatuĩka ya kũgethwo nĩgetha ĩkahũthĩka mafactory-inĩ make. Rĩu koguo ũtuĩria ũrĩa wekirwo nĩ kuonekire 75% hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩtĩ ĩyo ĩtarĩ ya kĩmerera, na kuma hau gũkĩanjio mũtaratara wa kũrutaga mĩtĩ ĩyo sustainably. Mĩtĩ ĩyo ĩgacoka ĩkahandwo mĩtĩ ya kĩmerera, mĩtĩ ĩgũteithia andũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tiga rĩu gũkorwo atĩ no nyende gwĩkĩra wĩra atĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩratemwo Karura, na ĩratemwo Karura kũheanĩtwo hinya kana kũheanĩtwo approval nĩ Kenya Forest Service. Na njuge nĩ ithuĩ community twĩrire Kenya Forest Service meherie mĩtĩ ĩyo nĩgetha tũgĩe na kamweke ga kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩna kĩguni kũrĩ mũtitũ. Koguo ĩno ĩratemwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa tungiuga exotic ya gũka. Rĩu ĩyo nĩyo mĩtĩ ĩrĩa ĩratemwo. Gũtirĩ mũtĩ wa kĩmerera ũrakorwo ũgĩtemwo. No ndirikane Wangari wa Maathai nĩ aigĩte a plantation is a dead forest, na tũmenye Karura is a conservation forest. Tiga rĩu thutha ũyũ, mbere ĩyo mũtĩ ona ũngĩgwa Karura rĩ, ndũroyagwo, wikaraga hau thĩ nĩgetha ũgabutha. No rĩu mĩtĩ ĩno nĩ mĩingĩ mũno, ndĩngĩkĩgũithio na yage gũteithia andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa biacara-inĩ icio. Koguo nĩ wega gũtheria ithuĩ ta Community Forest Association, Friends of Karura Forest, ithuĩ wendi witũ nĩ kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera ĩrĩa ĩngĩteithia mũtitũ ũcio. Ũcio nĩguo warĩ wendi witũ, na tũkĩũria Kenya Forest Service. Koguo no nyende gwĩkĩrĩra andũ wĩira, gũtirĩ mũndũ ũraiya mũtitũ, na kũrĩa mĩtĩ ĩyo ĩtemetwo mũndũ ũkaga Karura rĩu nĩ ũkuona nĩ ĩthiĩte ĩkĩhandagwo. Na tũheane mũhano mwega na handũ hetagwo Wangari Maathai Corner, arĩa manathiĩ Karura he handũ hetagwo ona kũu nĩ kwarutirwo mĩtĩ ĩyo ya mĩnyua maĩ na gũkĩhandwo mĩtĩ ya kĩmerera. Na mĩtĩ ĩyo ya kĩmerera ĩhandagwo na njĩra ĩtagwo Miyaki method, atĩ mĩtĩ ĩkahandwo ĩ mĩingĩ ya kĩmerera different species, nĩgetha ningĩ mĩtĩ ĩyo ĩkahota gũ compete na ĩgakũra na ihenya. Thutha wa mĩaka 5 mĩaka 10 ũgakorwo wĩ mũtitũ mũnene makĩria. Koguo no wega twĩkĩre wĩira ũguo, na njuge no tũkenete nĩ Akenya nĩ gũkorwo nĩ makoretwo makĩaria na kũũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtitũ ũcio. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũkenia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Atĩ nĩ mĩtĩ ĩrendio nĩ thirikari, kwanja rĩu nginya president rĩtwa rĩake rĩkaingĩrio atĩ nĩwe ũrathana mĩtĩ ĩtemwo. Wa mbere na nĩũĩ wa mwega ta wa mũũru. Yes. President ndahutĩkanĩte na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ thĩinĩ wa ũtemi wa mĩtĩ kũrĩa Karura. Wĩra ũcio ũrarutwo nĩ Kenya Forest Service manyitanĩire na community, na njuge ĩno tũigeretwo Friends of Karura, it's a community watchdog. Arĩa nĩ andũ matarĩhagwo nĩ mũndũ, arĩa nĩ andũ meheanĩte wĩra-inĩ wa gũtigĩrĩra Karura nĩ yarũgama. Na Karura kũringana na niĩ is a success model ya ũrĩa mĩtitũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na ũrĩa mĩtitũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithia arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ. Kĩũria kĩa mũico, rĩu mbeca icio ciendio mĩtĩ ĩyo ĩthiaga kũ? Rĩu koguo rĩu tondũ that's a question that mangĩũria. Na nĩ wega mũno kũũria ũguo. Tugire watho wa mĩtitũ wahĩtũkio atĩ mĩtitũ ĩroragwo nĩ rũhonge rwa Kenya Forest Service na community hamwe. Mĩtitũ ĩyo rĩ, tuge he mĩtĩ ĩhandagwo nĩgetha ĩkagethwo, mũndũ gwĩtwo Njoroge, na marĩhi macio ũngĩenda gũtema mĩtĩ thĩinĩ wa mũtitũ wothe wa gĩthirikari rĩ, ũthiaga gwa Kenya Forest Service ũkabid, magakũhe license ya kũruta wĩra ũcio. Koguo mbeca icio itirathiĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ, mbeca icio irathiĩ gwĩ Kenya Forest Service. Na mũndũ ũngĩenda gwĩkĩra wĩira rĩu ta inyuĩ andĩki a mohoro, nĩ mũgũthiĩ kũrĩa gwa Kenya Forest Service na nĩ makũmũrutĩra wĩira, ĩno nĩyo mĩtĩ ĩrĩa ĩratemirwo, na ici nĩcio mbeca iria ironekire kumana na ũtemi ũcio wa mĩtĩ. Nĩngwenda kũigua ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ andũ a kũrĩa ũrũgamagĩrĩra gwĩtagwo Karura. Nĩnjũĩ acio nĩ andũ makũhete wĩra makĩria tamu 2, nĩ atĩa ũkũmerĩra tũrĩ nuthu ya tamu ya kerĩ? Nĩguo. Wa mbere ona no gũcokeria andũ a Karura kũrĩa Muthaiga ngatho nĩ tondũ wa mweke ona wa gũkorwo tũkĩmatungata ona itĩna rĩa kerĩ, na matanya maitũ nĩ kũmakinyĩria ũthii wa na mbere hakuhĩ nao. Rĩmwe maũndũ macio matikoragwo me mahũthũ tondũ ũkinyanĩria wa ũthii wa na mbere ũbatarĩkaga mbeca, na toguo ngũkwĩrĩte atĩ mbeca icio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ikoragwo itakuoneka. No njuge no tũrathiĩ tũkĩrehaga mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Ta rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩaka drainage system kũndũ gũgwĩtwo Benin Drive kũrĩa Runda na kũndũ gũgwĩtwo Evergreen, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno nĩ ũhoro wa mũihũro wa maĩ. Koguo ĩyo nĩ tabarĩra tũgũkorwo tũkĩrora, na nĩ tũgũkorwo na tũkĩheana maĩ kũndũ gwĩtagwo Kabondia kũrĩa Gĩthogoro, tondũ andũ acio nĩ makoretwo mũno makĩrĩra nĩ tondũ wa wagi wa maĩ thĩinĩ wa itũra rĩu. Koguo macio nĩ mamwe ma tabarĩra iria tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa itũra rĩu. Na oho twĩna itanya rĩa kwĩriga mũtitũ wĩtagwo City Park, haha hakuhĩ na thoko ya City Park, nĩ tũratanya Aga Khan, twĩna itanya rĩa gũkorwo tũkĩriga mũtitũ ũcio nĩgetha Akenya makoragwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũcio, na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũcio makorwo magĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo thoko ya City Park nĩ twĩrĩga kũheana fridge, kana kwĩna mwako mũnene wa cold room. Tondũ nĩ tũrakorwo tũkĩhũrana na kĩndũ gĩtagwo post harvest losses, atĩ rĩrĩa andũ marendia irio ciao thĩinĩ wa thoko ĩyo, tondũ itikũgũrwo rĩo, harĩ handũ tũmakĩire mbeca tũhetwo nĩ andũ metagwo C40, nĩ rũhonge rwa mĩciĩ ĩrĩa mĩnene thĩinĩ wa bũrũri. Koguo kũu nĩ kwĩna mũtaratara tũrathiĩ na mbere wa gwaka kĩndũ gĩtagwo cold storage system thĩinĩ wa thoko ĩyo, nĩgetha indo ciao itigathũkage ona ihenya, na no twĩrĩga ona gũkĩmathondekera rũgiri nĩ tondũ wa security. Koguo icio nĩ imwe cia tabarĩra iria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rĩu na mwaka ũmwe kana ĩrĩ yũkĩte. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Biũ nĩ Biũ, na rĩtwa rĩaku rĩa official nĩ Biũ nĩ Biũ? Yes. MCA wa Karura. Ndĩrarigwo nĩkĩ wĩna nganja na ndeto ĩyo, na ũnjĩtĩkĩrie ngĩrĩkia ngeithie mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Caleb Mandegwa, nĩ mũmbaruya mũrata wakwa. Nĩiguaga Gĩkũyũ? Nĩ iguaga Gĩkũyũ. Ah, okay. Ona nĩ akũnyandĩkĩra na ũcio ndaiga no mũhaka ndĩmũgeithie. Na mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Irene Wangũi kuma kũrĩa Kangemi, mageithĩke mũno na Ngai akĩmeke wega. Ona nĩwageithio nĩ mũthuri wa harĩa Kiambu wĩtagwo Jimmy wa Koma. Nĩ ũiguaga mũthuri wĩtagwo Jimmy Koma? Ĩĩ. Jimmy Koma, njĩra ngeithĩria mũthuri ũcio mwĩnake kũu thĩinĩ wa Thayũ, ndageithĩka. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo. Tũikara tũgĩgwĩtaga nĩgetha ũgatũmenyithia ũrĩa Nairobi ĩhana. Nĩguo. Tondũ inyuĩ maitho maitũ Nairobi. Yes. Thank you mũno. Tuona Asante. mũndũ ũgwĩtwo Biũ nĩ Biũ. Biũ nĩ Biũ nĩ MCA wa rita rĩa kerĩ gwa gũthurwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩcigo kĩa wadi ĩtagwo Karura. Karura nĩ wakĩona harĩa ĩrĩ, na nĩkĩo nginya twahutia icio ciĩgiĩ ũhoro wa Karura, mũtitũ wa Karura. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hani nĩgetha coke tũcemanie na mũndũ wĩtwo Eunice Mwathi. Eunice Mwathi nake nĩ mũtaaramu na no mwarimũ, nĩ mũrutani kũrĩa Chinga Boys, na tũkorwo tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa andũ marahũthĩra ndawa cia kũrebia na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo kana ĩrĩa andũ kĩũmbe na ikundi itiganĩte ciĩkĩrĩire nĩgetha mahũrane na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na njohi ya kiundutho.